Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa irathi ũndũ ũmwe na ũthondeki wa mĩbomu ya arutwo thukuru-inĩ wa Kĩamba na Mũthurwa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩambu, aciari aya nĩ rĩngĩ ao mathomagĩra thukuru-inĩ ici cierĩ maugĩte aciari aingĩ makoretwo magĩtwara ciana ciao thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe ona itakinyanĩirie ikĩro kuona thirikari ndĩrekĩrĩra mathomo thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ. Kũngĩhoteka reke matuĩke a kuongerera a kuongerera budget ĩrĩa ĩheanagwo cukuru cia, cia public schools nĩgetha cituĩke cia gũkorwo cikĩ attract andũ aingĩ gũkorwo makĩrehe ciana in public schools, tondũ I think ciana iria cithiĩte through public schools he traits iria cikoragwo cigĩkũra nacio compared to arĩa angĩ makoragwo mathiĩte private school, tondũ mwana wa public school, I would say most of the time they are real hustlers. Nĩ morĩtie thirikari gũtwara kĩgĩna makĩria thĩinĩ wa thukuru ta ici nĩguo aciari matigage kwenjera mĩhuko yao makĩria magĩtwara ciana ciao thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, no gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra gĩthomo gĩa kũigana. One of the things iria cikoretwo cina thĩna hanini nĩ ũgakora resources iria public schools cikoragwo ciĩ nacio rĩ, ndũngĩci compare na resources iria cikoragwo in private school. No twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ tũgeretie kũnyitanĩra as much as primary institutions ti among iria ciatuĩkire devolved. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na, for example, our area MCA, Boxer, kuona atĩ nĩ twahota gwĩka atĩa kũinua thukuru ĩno. Ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ yathondeka mawatho ma kũigana marĩa marĩtongoragia mathukuru, na to ũguo tu, gũtigĩrĩra nĩ maka thukuru makĩria kũrĩa arutwo mangĩamũkĩra gĩthomo gĩkinyanĩru. Ona ningĩ in terms ya population ya thukuru nĩ ĩthiĩte thĩ biũ, na ngwĩciria nĩ tondũ aciari nĩ makoretwo me discouraged, tondũ gũtirĩ mũciari ũngĩenda gũtwara mwana thukuru atarĩ sure ũrĩa aga perform. No kuma twanjia gũka, thukuru nĩ ĩkoretwo ĩgĩ perform wega. Nĩ tũkorwo tũhotete kũ inspire na kũ encourage ciana cia Kĩambaa na kũmonia haha tiho mũico, that hena future njega beyond Kĩambaa. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩranĩire gũthiĩ na mbere gũcera mathukuru-inĩ ngũrani thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩambu nĩguo mahote gũthondeka rũciũ rwa ciana iria irĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.